negodora maũndũ maganu mothe njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia caitani ciothe, indo cia caitani ciothe. Ngai mwene hinya wothe, Tha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ndayotenda mũndũ mwĩhia kue, no makĩria endaga atige waganu wake agatũũra muoyo. Ngĩra waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩrĩ andũ ake arĩa maherete, na magakirĩrwo mehia mao na mehererio. No okiragĩra Ngai, na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere nama, na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraire citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Gocai Mwathani. Maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia mbũri, mũraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene, tigai guoya nĩoigire mabaku makama, ĩna ũhoro mũnene naguo nĩ mwega ta, nĩaciarĩtwo ũmũthĩ mũkũri wa andũ, itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo. Thiĩi kuo mũkone kana harĩa karĩ, nĩgathaĩtwo na tama, nake mũharatĩ. Mũraika arĩkia kwaria makĩona igũrũ, araika a Ngai gĩtutu makĩina rũrũ, kũgocwo kũrogĩa kwa Ngai na wega wothe thĩ. Ngai arorathima andũ rĩu na hingo ciothe. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩkuma Isaia mũrango wa 9 kuma kamũhari ka 1. Isaia mũrango wa 9 kuma kamũhari ka 1. Maingatĩtwo makarorio nduma-inĩ ĩyo ndumanu, no rĩrĩ bũrũri ũyũ ũtũire na mĩtangĩko nĩ ũgatiga gũikara ta wĩ marundurundu. Mahinda marĩa ma tene rĩ, Ngai nĩ atũmire bũrũri wa Zebuluni ona wa Nafitali mamenererio, no rĩrĩ mahinda maya ma kũrigĩrĩria nĩanenehetie ngumo yamo mũno, ĩgatambũka kũrĩa guothe kũng'ethanĩire na iria,
ona mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, Galili kwa ndũrĩrĩ. Andũ arĩa matũire mageraga nduma-inĩ-rĩ, nĩmonete ũtheri mũnene, onao arĩa matũũraga bũrũri wĩ nduma ya gĩkuũ nĩmarĩirwo nĩ ũtheri. Wee Ngai nĩũtũmĩte rũrĩrĩ rũu rũingĩhe na ũkongerera gĩkeno kĩaruo. Andũ aruo makenagĩra mbere yaku, o ta ũrĩa gũkenagwo hĩndĩ ya magetha, o ta ũrĩa andũ makenaga makĩgayana indo iria matahĩte. Nĩgũkorwo wee nĩũnganĩte mũtĩ wa ngingo ũrĩa rũrĩrĩ rũu rwatikithĩtio, ona ndotono iria andũ aruo mahũragwo ciande nayo, ona rũthanju rwa mũmahinyĩrĩria, o ta ũrĩa wekire mũthenya wa Midiani. Nĩgũkorwo indo ciothe cia mbara cia andũ arĩa mathiiaga harĩa iritũhĩire macihumbĩte, ona nguo iria ciagagĩtio thakame-inĩ-rĩ, igagĩtuĩka cia gũcinwo o ta irĩ ngũ. Nĩgũkorwo nĩtũciarĩirwo kaana, tũkaheo kahĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, Ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgakĩneneha, ona thayũ-rĩ, ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo wĩikare wĩkindĩire, na ũkehanda wega, na ũtũũre ũtuĩrĩirwo na ciira wa kĩhooto ona ũthingu, gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũtukũ gũkirĩtwo thĩ yothe ĩtoro, no Mariamu na Jusufu merorere mwana mũthaka, mwana mwega, mwana mwega. Ũtukũ gũkirĩtwo arĩithi makĩria, ũtheri na rwĩmbo rwega ciumĩte oro igũrũ. Kristo nĩ mũkũnye, mũkũri-inĩ mũciare. Nĩ ũtukũ gũkirĩtwo mũgeni mwana ũcio wa igũrũ, atũrege ngoma ciake. Kristo nĩ mũkũnye, mũkũri-inĩ mũciare. Nĩ ũtukũ gũkirĩtwo araika akĩina ngumo njega ya ũhooreri, ũroga kũrĩ andũ othe. Kristo nĩ mũkũnye, mũkũri-inĩ mũciare. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mathayo mũrango wa mbere kuma hau kamũhari ga 18 nginya 25. Mathayo mũrango wa mbere
kuma hau kamuhari ga 18 nginya 25. That is Matthew chapter number 1 from verse 18 to 25. Tuthome. Rĩu rĩ, gũciarwo kwa Jesu Kristo gwatariĩ ũyũ. Nyina Mariamu orio nĩ Jusufu, matanonana akĩonwo arĩ na ihu rĩa Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Jusufu, tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio kũrĩ andũ, akĩenda atigane nake na hitho. Na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio, atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Jusufu, mũrũ wa Daudi, ndũgetigĩre kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, tondũ ihu rĩu arĩ narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Nake nĩagaciara kahĩĩ, nako nĩgagatuo Jesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Na rĩrĩ, maũndũ macio mekirwo nĩgetha ciugo iria cioigirwo nĩ Mwathani na kanua ka mũnabii ikinye rĩrĩa oigire atĩrĩ, onei mũirĩtu nĩakagĩa ihu na aciare kahĩĩ, nako gatuo Imanueli. Ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Nake Jusufu agĩũkĩra toro, agĩka ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathire, akĩhikia mũtumia wake, na ndaigana kũmũmenya kinya aciara kahĩĩ, agĩgatua Jesu. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ wokire tondũ wa kũnyenda, ũgĩtiga ũnene waku, nyũmba ya ageni Bethilehemu, nĩ wagire gũikara. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na andũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na andũ. Waciarirwo ũgĩtuĩka mũndũ, araika nĩmainire. Ũkĩara nyũmba ũgĩikara na mũnge, na mũmbi wa thĩ yothe. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na andũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na andũ. Nĩiraraga imamo-inĩ, na nyoni nĩitara. No Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ, ndarĩ na
tũikarĩte oro ũguo na tũrorete mũtharaba wa Kristo tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Rĩu aikaire gũkunũka ũrĩo gwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu cirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩra Ngai no theria Ngai. ngoro citũ thĩinĩ Na witũ. ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Hoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wena wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũka. Mwathani, twagũthaitha arahũra hinya waku ũke kũrĩ ithuĩ, na ũtũtangĩre na hinya mũnene, nĩgetha kuona atĩ nĩ tũgiragio na tũkagirĩrĩrio nĩ mehia maitũ na waganu witũ gĩcindano-inĩ kĩrĩa tũrĩ nakĩo o mbere itũ. Wega ũrĩa waku mũnene mũno, ona ciotha ciaku itũteithagie na itũhonokagie na ma, nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ũiganĩte wa mũrũguo Mwathani witũ, nake arotĩo na arogocwo hamwe na Roho Mũtheru mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Amen. Twĩ ngwatanĩro kanitha hamwe tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ta ũguo tũhoe Ngai twĩ ngwatanĩro atũhe wega wake tũkĩrĩkia mwaka. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩgetha George ahoe nĩ ũndũ wa president na minister ake, na Rĩrinda ahoe nĩ ũndũ wa kanitha. Tũkũina hingo njega ya kũhoya. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, rĩrĩa othe twaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe rĩna kĩeha twere president witũ. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we mũnene na mwene hinya, mũthamaki wa thamaki, mwathani wa athani, mwathani wa anene, ningĩ we ũroraga andũ arĩa othe matũũraga thĩ ĩno wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ tũgũthaitha mũno ũrore president witũ, President William Samoei, ũmũhe wega waku mũingĩ na ũmwĩka wega, ningĩ muongerere wega na roho waku, nĩgetha ende gwĩka ũrĩa we wenda eke, na athiage na njĩra yaku,
ũmũhe na ũmũikĩrĩrie maũndũ mega ma igũrũ, na ũtũme atũũre matukũ maingĩ na hinya wa mwĩrĩ na atarĩ na thĩna, mwe hinya nĩgetha atoorie na ahote thũ ciake ciothe, na thutha-inĩ matukũ make mathira akona gũkena na kĩrathimo gĩa tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Hingo njega ya kuoya rathimaga ngoro yakwa, Mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha, nĩwendaga kwĩhokage na kwendage hĩndĩ yothe, kwĩiga moko-inĩ maku ndeterere Mũhonokia. Tũhoere abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra abishopu aitũ na makĩria tũgĩgũthaithĩra nĩ ũndũ wa bishopu witũ Charles Mũturi na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, makĩria tũkĩhoera mũtungatĩri witũ Reverend Chris na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Tĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũteithanĩrĩrie na mũtũteithie Jesũ Kristo atĩo. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩ ngũria ithuothe tũrũgame kanitha nĩgetha tũgĩe na mweke wa gũcokeria Ngai ngatho. Ũmũthĩ nĩ mweri 21 mweri wa Disemba mwaka wa 2025. Tiagĩte irathimo Ngai atũhete, tiagĩte ũhotani Ngai atũnengerete, na nĩ wega mũno kwĩmenyeria woka kanitha karutĩra Ngai igongona rĩa ngatho. Na angĩkorwo mwaka ũcio no ũrarĩ na moritũ maguo na nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno, na ũguo ti kuga nĩ wagĩte irathimo cia Ngai, ti kuga nĩ wagĩte kuona guoko kwa Ngai. Hinga maitho tũtanambĩrĩria kũina, wĩre Ngai nĩ wega. Warora muoyo ũrĩa Ngai akũhete, warora ũgima wa mwĩrĩ, warora thayũ, warora maũndũ Ngai agwĩkĩire, ambararia moko maku na mũgambo waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩra Ngai nĩ wega. Ona nĩ ũndũ wa mbura ĩyo watũrathima nayo, mwĩre Ngai nĩ wega. Ona nĩ ũndũ wa kũreka tũkinye Disemba, mwĩre Ngai nĩ wega. Tiga gũtara o maumwo, tiga kũrora maũndũ marĩa ũtonete, ona marĩa wonete, ona irathimo cia Ngai, ona hinya wa Ngai, ona wĩhokeku wa Ngai. Rĩrĩa andũ macokeria Ngai ngatho, Ngai nĩ amongagĩrĩra. Rĩrĩa andũ macokeria Ngai ngatho, Ngai nĩ amaheaga makĩria. Ambararia Ngai, nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho gũtũrehe kanitha ũmũthĩ. Ngai no gatũhe irathimo cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai twakwĩra nĩ wega. Tiga nĩ guoko gwaku Ngai, tiga nĩ tha ciaku Ngai, tiga nĩ wĩhokeku waku, tiga nĩ gũtũiguĩra tha. Tũtingĩonire mũthenya wa ũmũthĩ, tũtingĩoka mũthenya wa ũmũthĩ. We give you all the honor, we give you all the glory, we surrender to you God. Mwathani wa ithenya rĩaku rĩu, oya ithenya rĩaku. Ũndũ wothe ũngĩgiria Ngai wamũkĩra igongona ritũ, Ngai nĩ twaũkania, Ngai nĩ twaũkanja. Roho wothe wa gĩthagathago, mehia mothe tũngĩkorwo twĩkĩte, Ngai twahoya ũtũtherie, tũgĩthiĩ gũgũthathaiya na gũkũgoca. Tunaomba Mungu chukue nafasi yako, tunaomba Mungu uonekane, tunaomba Mungu ongezeke, tunaomba Mungu uonekane, uinuliwe Mungu katika ibada hii, katika madhabahu haya, katika jina la Yesu. Ngai oya ithenya rĩaku, amũkĩra Mwathani rĩu gũthathaiya gwitũ, amũkĩra Mwathani igongona ritũ rĩu, amũkĩra mĩgambo itũ Mwathani, amũkĩra ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Mwathani tũkire nĩgetha tũkũrutĩre magongona ma gũgũtĩĩa Mwathani na mena mũruke mwega. We worship you Lord, we honor you God, we declare of your greatness, we declare of your faithfulness, we declare of your love upon our lives.
We surrender, we surrender, we surrender, we surrender, we surrender, God. May you increase now, may you increase now, may you increase now, may you increase now, God. Mwathani ongerereka, Mwathani ongerereka, Mwathani neneha, Mwathani abarario, Mwathani o ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ, oya ithenya rĩaku Ngai kanitha-inĩ ũyũ, oya ithenya rĩaku bamĩrĩ-inĩ citũ, ingĩrĩra maũndũ maitũ Mwathani, kũrĩa kwĩna ndwari ikĩra Mwathani ũhonanie, kũrĩa kwĩna wagi ikĩra Ngai ũheane, kũrĩa andũ Mwathani morĩtwo nĩ hinya ikĩra Ngai wongerere hinya, kũrĩa andũ aku manogete Mwathani mongerere ũhoti, kũrĩa andũ aku magĩte thayũ ikĩra ũheane thayũ, kũrĩa andũ aku Mwathani mena ihoru ikĩra ũheane gĩkeno na gũcanjamũka. Revival, God we pray, revival, revival, revival. Ngai ũrĩa woire mahĩndĩ momũ na akĩmacokia muoyo, twaria kũgĩa muoyo, tũkĩhinga mwaka kũrĩa gũtararĩ na muoyo, tũkĩhinga mwaka kũrĩa gũtararĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tũkĩhinga mwaka kũrĩa kũrarĩ na ũthata, tũkĩhinga mwaka kũrĩa gũtararĩ na rũciũ, tũkĩhinga mwaka. Twaria revival, twaria revival, twaria revival, revival mawĩra, revival mĩciĩ, revival bũrũri, revival kanitha, revival mĩtũrĩre-inĩ, revival, revival, revival. Take your preeminence, God Almighty, as we worship you. Mawe koma Mwathani, ema kũgegania kũnene yona ũtĩo, nĩagĩrĩire kũmario. Mawe koma Mwathani, ema kũgegania kũnene yona ũtĩo, nĩagĩrĩire kũmario. Mawe koma Mwathani, nema kũgegania kũnene yona ũtĩo, nĩagĩrĩire kũmario.
ũrĩirie nĩguo kũmenyerera ũkagitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra gwĩtĩkia na wagĩa na ihinda rĩa mahoya nyitanĩre rĩu hamwe ihoya rĩa mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru Krisisto. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku gũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩweranire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo tagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Mungu ni mwema na kila wakati. Kigeithie mũndũ mwandu ali ukimeraga Merry Christmas. Rĩu thigũkũ yatigia thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ koguo ngĩra mũndũ Merry Christmas ndũhĩtĩtie mũno ukimwĩraga welcome to the house of the Lord. Nigetha tugoce Ngai na tũrie andũ acio mekũ thutha mũno tuogoke andũ acio mekũ thutha ng'ang'a na grupu yaku ni tuogoke Wasiru Mama Kevin kujeni yuku mbere kidogo kujeni yuku mbere. Rĩu andũ nĩ mathiĩte thigũkũ na nĩ kĩrathimo tondũ no mũhaka aciari mathi mageithio ithuĩ twĩkuo nĩ ithuĩ tũkũgoca Ngai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rorosho mũriganĩtie mũrie nĩ ũranjetera thigũkũ ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira Mwathani nĩ aranjerire arandwara thabarĩ irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira Mwathani nĩ aranjerire arandwara thabarĩ irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratinga kĩa ũmũthĩ na mathamio irathimo no mũthenya tondũ Ngai ndoragia andũ amwe o mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratinga kĩa ũmũthĩ na mathamio irathimo no mũthenya tondũ Ngai ndoragia andũ amwe o mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Atĩ thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa mũthĩ nĩguo ng'aga na rũciũ ndĩgeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩ ũrĩ rũciũ gũthakio no ikinya na maũndũ merũ. Tuge kĩrathimo kĩratinga kĩa ũmũthĩ na mathamio irathimo no mũthenya tondũ Ngai ndoragia andũ amwe o mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Atĩ ndiwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai rũinainagio nĩ maũndũ
muoyo Tondo chekanageria tumaini ukakore Tuge Ngai monene na mutugi w'Isiraeli Reka yuri nyana lutawo Nyondo wako kunenenya na tawe Dekyo naiteka mukumbyana mukumbyana Tuge necho Modelo sionore Sono tanto makire Ora vale qualche media Ora modelo sionore Darire tanto makire Jehovah,
wa Parisia. Rĩtwa rĩa mũndũ ũcio Rĩtwa rĩa mũndũ ũcio etagwo kwarĩ mũndũ ũmwe kwarĩ mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Parisia. Rĩtwa rĩa mũndũ ũcio Rĩtwa rĩa mũndũ ũcio Jehova Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia. Akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatuma athamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia. Akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua athamaki. Rĩra we ũnjũĩ mũno we ũĩ ũũru wakwa wata mawega makwa Nĩngũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ ũkĩnyenda ũkĩngwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra. niwe ngũrũmĩrĩra Owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtehota ũũ, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Nĩwe ngũrũmĩrĩra. Owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtehota ũũ, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Gũtũũra ngũgoocaga, gũtũũra ngũinagĩra. Nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene. Nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene. gũtũũra Ngũgoocaga. gũtũũra ngũinagĩra Ngũinagĩra. Nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene. Nĩwanjĩrĩire muoyo wa tene. Rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩũkũmanina. Makĩrĩra, makĩrĩra, wathani ũkĩmahonokia. Makĩrĩra, makĩrĩra, wathani ũkĩmahonokia. We thank God. Naomba tuketi tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ, na tũhoreire oro ũguo tũkũria kwaya onokorwo no hĩndĩ magĩikara thĩ moke magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ, na arĩa mena ngatho na pila na gĩcunjĩ gĩa 10 makorwo makĩharĩria. Karibuni kwaya nĩgetha mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe na kana nyĩmbo igĩrĩ. Karibuni.
arĩa mena pillar, I mean Thanksgiving, Kai, nĩgetha tucokie ngatho. Tũheo rwĩmbo nĩ praise team.
Shagai gore kenete meshiria makwa mema deru tondo e wiki wagereire Jehovah Gai Ego shagai gore kenete meshiria makwa mema deru tondo e wiki waereire Jehovah Gai utire tawe weno wiki waereire weno wiki koina merera weno wiki munene waita nakubarario nadakuosha Noke mai oro, dai do shore, tuana na mai ro. Uki pamodo, oti wole, yaoge wole, ako goshage. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ũhoro ũcio nĩ wa ma we nĩ ũheaga andũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe. Andũ a Mwathani moka mbere yaku, moka tondũ nĩ ũmahete ũũgĩ na ũhoti, na Mwathani Ngai ona ũkamahe gũtaũkwo atĩ Mwathani yo na kĩrĩa gĩothe menakĩo no waku, na Ngai tondũ nĩ ũmarathimĩte irathimo mwanya mwanya, Ngai maigua nĩ megũka gũgũcokeria ngatho. Mwathani aya kĩmoe o mũndũ na ngatho ciake, na itũmi iria Mwathani Ngai ciatũma agũcokerie ngatho. Amwe Mwathani ũmarathimĩte mĩciĩ-inĩ yao, Mwathani ũkarathima ciana ciao, ũngĩ Mwathani ũkahonania, ũngĩ Mwathani nĩ thabarĩ andũ mathiĩte cia kũraya na cia gũkuhĩ, angĩ Mwathani nĩ mawĩra mao ũrathimĩte na ũkamateithia kũmaruta, na angĩ Mwathani Ngai nĩ kaũndũ makũhoire Ngai na nĩ ũthiĩte ũkĩhingagia, na mangĩ maingĩ Mwathani, na othe nĩ moka Mwathani na ngoro cina ngatho na gũgũthathaiya. Ani ta mũthĩnjĩri Ngai ndahoya Mwathani ũmamũkĩre, na wamũkĩre igongona rĩa ngoro ciao, tondũ Mwathani andũ arĩa makurutagĩra ngatho Ngai nĩ ũmongagĩrĩra, wongerere andũ a irathimo, wongerere andũ a thayũ, wongerere andũ a gĩkeno, wongerere andũ a mbeca, wongerere andũ a maũndũ mega magĩrĩrwo nĩ ũtũũro, na akĩmarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na arathime bamĩrĩ cianyu. Gĩcunjĩ gĩa 10 na Pila, na angĩkorwo ndwarĩ kuo Sunday na ndwacokirie bahasha yaku ya family Sunday, andũ acio makiumĩra umĩre na bahasha yaku na mbia ciaku iria ũgũtũma paybill-inĩ ya kanitha, nĩgetha tũkĩhoya na acio angĩ onawe tũkũhoere. Rwĩmbo. Gerai arĩa othe makwĩte ngoro atĩ maũndũ mao nĩ mega, merei ũi merekie rũthĩa na merwo matige kũinama ngoro, nĩamu rĩrĩa Ngai arĩũka kũmarora gũtirĩ mũndũ takamĩtarathime, nĩamu Ngai ũrĩa ithuĩ tũhoyaga ũcio nĩ mũrathimani ũrĩ gatũ, ona wana igũrũ tarĩkirĩte tikuga atĩ Mwathani ndakwendete, Ngai ũcio nĩgũgũcapura ici akũrĩrie mbura ĩrĩa ya kĩmera, favor ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku, nĩaharĩirie kwambararia rũya rwaku. Ngatho citũ Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we nĩwe wombire kũrĩa igũrũ mũno, na we Ngai nĩwe wombire thĩ, we Ngai nĩwe ũmenyaga gũkoma gwitũ na gũkĩra gwitũ, nĩwe ũmenyaga kumagara gwitũ Ngai na kũhũndũka gwitũ, tũrĩre itũ yothe Ngai ĩkoragwo moko-inĩ maku, we nĩwe ũtũheaga mawĩra ma kũruta, na we nowe Ngai ũrĩa ũtũheaga hinya wa kũruta mawĩra mau. Thengiũ Mwathani nĩ andũ aya ndungata ciaku, aya moka Mwathani Ngai na Pila, aya moka na gĩcunjĩ gĩa 10, aya moka na ngatho cia family Sunday, ona arĩa Ngai matũma na thimũ, othe nĩ ndamambararia na kũrĩ we, na tondũ Ngai nĩ ũĩ andũ aya, na ugaga Mwathani ũtwandĩkĩte hĩ-inĩ cia moko maku, na Ngai ũtũĩ na marĩtwa maitũ, ona njuĩrĩ cia mĩtwe itũ Ngai nĩ ũĩ nĩ cigana, koguo andũ a Mwathani na nyũmba ciao Mwathani nĩ mamenyekete harĩ we,
kĩo Ngai nĩ ndanĩrĩra kĩrathimo igũrũ rĩao, ũmarathime wĩra-inĩ wa moko mao, ũmarathime mĩciĩ-inĩ yao, ũmarathime Mwathani Ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe mekaga, makĩhinga mwaka Mwathani mahinge na kĩrathimo, ona makĩona mwaka mwerũ mone na kĩrathimo. Rathimaga wĩra wa moko mao na thigino yao nĩ ndagũthaitha, na kĩrĩa Mwathani matigia na thutha marorĩa na gĩkeno na thayũ, makũmĩra mathĩna na cianangi na ũru wothe ũrĩa mangĩreherwo nĩ ngoma, wothe nĩ ndaũkanja na ndaũkĩrĩra, na ndanĩrĩra kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Kĩmarathime Ngai, ona ũrathime bamĩrĩ ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Amen. Turie Margaret oke nĩgetha tũmũcokie kwaya, cokie kwaya tondũ nĩagĩire na mweke wa kuma nja ya bũrũri rĩu na arathiĩ ta ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ kana makĩria ma mĩaka ĩrĩ, na aracoka na aroka arona mũtungatĩri, na tondũ arĩ mũndũ arĩ wa gĩkundi gĩa kwaya, nĩ rĩtwa wega agĩcokeinĩre Ngai. Na ningĩ Christmas Day tũmũcokie gĩathĩ kĩa Mwathani tondũ nĩegũgĩkorwo hamwe na ithuĩ rĩu mangĩ, na koguo nĩngũria rĩu nũũ mũkomiti wa kwaya ũtigirwo, tondũ othe nĩmathire thigũkũ, wanduta gĩũke nĩgetha ndahoera mangĩ na ndamwamũkĩra nawe handũ-inĩ ha kwaya ũmwĩre karibu, na kwaya marũgame mamũinĩre karibu. Nĩekũinĩrwo mũgeni, ĩni nĩekũinĩrwo mũgeni tondũ mũndũ e rũraya mĩaka ĩrĩ ithe ti mĩaka mĩingĩ. Turie maru haha mangĩ nĩgetha tũhoe. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yaku Margaret, ũrĩa Mwathani waheire mweke wa kuma bũrũri ũyũ wa Kenya na agĩthiĩ bũrũri wa nanja, na Mwathani ũramũtũria wega ihinda rĩu rĩothe, na Ngai ũrareka acoke bũrũri wa Kenya ena thayũ na ena gĩkeno. Twĩna ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo mũrathimĩte nacio, twĩna ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa thabarĩ ya gũthiĩ na gũcoka, twĩna ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa Mwathani ũramũteithirie kũruta, na rĩu Ngai ona agĩthiĩ na mbere na mawĩra marĩa araruta, na mũno Mwathani ũtungata wake thĩinĩ wa kanitha ũyũ gĩkundi-inĩ gĩa kwaya. Ngai nĩ ndahoya ũmũrathime, na Mwathani ũmũhe wega waku mũingĩ na hinya mũingĩ, nĩgetha toguo Mwathani erirĩirie gũgũtungata agĩkũinĩra hamwe na kwaya members arĩa angĩ, ũmũiyũrĩtie na wega waku Ngai nĩegũtungata. Ũkĩmũrathime, ũrathime ciana ciake Margaret, ona ũrathime aciari ao Ngai, na bamĩrĩ yothe Mwathani onao ũmanengere kĩrathimo gĩa Christmas, tondũ nĩtwamũkĩra mangĩ acoke thĩinĩ wa kwaya, na twamwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Handũ-inĩ ha committee member kĩamũkĩro nĩ wa Nduta wĩrwo karibu. Kwaya rĩu kĩrũgamei mũmũinĩre karibu. Rĩu ona kwauma na nguo no nguo angĩekĩra. Haya, rĩu egũikara hau ha kwaya. Thengiũ mũno, ũguo nĩguo kwagĩrĩire kĩangirikana. Ndũngĩthiĩ ũcoke ũke wĩkĩte atĩa? Wĩingĩrĩte. Nyonaga andũ mariganagĩrwo, mũndũ agoka aingĩrĩte matha, goka aingĩrĩte kama, goka aingĩrĩte. Mũndũ angĩthiĩ agĩrĩire kwamba kuona mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha amũcokie gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ kĩu. Mũndũ ndangĩũka aingĩrĩte, nĩagĩrĩire kuona athuri a kanitha na one mũtungatĩri nĩgetha akamũkĩrwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Rĩu tũrie tũheo rwĩmbo nĩ praise team tũhoreire,
arĩa othe mena ciana gũcũkũrĩrwo kana arĩa maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana, nao makorwo magĩũka tũkĩina rwĩmbo rũu nĩgetha tũrute igongona rĩu. Ingĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie ngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Niĩ nĩingĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie ngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo. Inayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ arĩwe ena mwĩhoko, arĩwe ena mwĩhoko. Kũiga mwĩhoko arĩwe nakuo gũtũmaga menye wega atĩ ũndũ mwega nĩwĩkĩka. Kaba ngoro ĩna mwĩhoko, nayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ arĩwe ena mwĩhoko, ena mwĩhoko. Thengiũ mũno. Tũthiĩ na mbere na igongona rĩa gũcũkũra. Mwathani aroikara na inyuĩ na aikare o taguo. Tũkĩte haha mbere ya Ngai tũnyitanĩre na aciari aya magĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmarathima na kĩheo gĩa ciana, ningĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra atumia aya hĩndĩ ya ũgwati wa kũgĩa ciana. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tũiga nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ningĩ tũiga nĩ wega tondũ wa ũrĩa ũtũkenagia na ũndũ wa gũtũma tũtuĩke aciari na areri a ciana ona kũrĩ ona moritũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa iheo cia ciana ici marehwo haha mbere yaku Ngai, arĩa megũkĩte gĩthomo kĩa mbere, na rĩu Mwathani Ngai tondũ nĩ maheanĩte ũguo na ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ kũrĩ aciari aya ao, rĩu Mwathani nĩ moka nĩgetha macokie ngatho mbere yaku. Tũma ngatho citũ na ũgoci wa ngoro citũ ikinye o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, twakwĩnyihĩria na twagoca rĩtwa rĩaku Mwathani, tondũ we nowe wiki mũtheru na we nowe wiki wagĩrĩire, o nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tondũ wa ũrĩa Jehova Ngai witũ arĩ mwega mũno, tũmũgathaga hĩndĩ ciothe na thaburi. Cokeriai Ngai ngatho tondũ nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Arĩa othe etigĩri Jehova nĩ moige, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa makaga marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga Jehova amenyereire itũũra, arangĩri mararaga mehũgĩte oro mana. Nĩ tũgũkĩraga kĩroko tene ũkarĩaga o irio cia mĩnoga. Arĩa endete maheaga ũguo metoro. Ciana-rĩ nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciara ma nda nĩ ingerenwo kuma kwĩ Mwathani. Ta mĩguĩ ĩguoko-inĩ kwa njamba, noguo ciana itarĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake wĩiyũire taguo, acio matigĩconoka rĩrĩa megũcira na thũ ciao thome-inĩ. Ithe witũ arogoco ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Tiga warĩ mwena wa gũkĩndũĩrĩra ũcia ngoro yakwa nĩcigĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa
mũndũ wĩrĩ. Mũtumia akĩrũmwo nĩ aiguaga kĩeha nĩ ũndũ hingo yake nĩ nginyu, no rĩrĩ arĩkia gũciara kana ndacokaga kũririkana ruo nĩ ũrĩa egũkena nĩ ũndũ kũrĩ mũndũ waciarwo gũkũ thĩ. Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtũkũgoca rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa kũrathima ndungata ici ciaku na iheo ici cia ciana. Nĩtũgũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmahonokia kuma ũgwati-inĩ wa kũheo ciana. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana ici, twakũhoya ũcirathime Mwathani, na ũtwaranage nao mũkũrĩre-inĩ wao wothe, ũkĩmagitagĩra kũrĩ mĩtino ya mĩthemba yothe. Tũma ciana ici ikũre na njĩra ya gũgwĩtigĩra we Ngai na gũkwenda, na atĩ magatuĩka andũ a bata na wa kwĩhokerwo maũndũ manene. Ningĩ twahoya atĩ mũkũrĩre-inĩ wao matuĩke a gwĩthema ndundu ciothe itarĩ njega, na atĩ macerage na arata ega matarĩ a kũmahĩtithia. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya mothe, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo na rĩkumagio. Amen. Hotithia aciari a ciana ici kũmareraga na njĩra ya ũkristiano, na atĩ makũre kĩmwĩrĩ na marĩ na ũũgĩ, makĩendagwo nĩwe Ngai ona andũ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa ũrĩa ugire atĩrĩ, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcikania, nĩgũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tacio. Ahoya Mwathani Ngai ũrathime ciana ici, ũrathime mũkũrĩre wao, ũrathime rũciũ rwao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Gũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. We give you thanks, Lord, for this child, and we bless him in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. We give you thanks for this child, and we bless him in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. We give you thanks, God, for this child, and we bless her in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. We give you thanks, God, for this child, and we bless her in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ũheanaga ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu, na we Ngai gũgũkenetie ũkahe atumia aya na athuri ciana, na macirehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani Ngai, nĩgetha cicũkũrĩrwo Ngai, makũrutĩre igongona rĩa ngatho Mwathani Ngai, toguo twahoya nĩ ũndũ wa kũhonokia atumia aya. Ngai rĩu nĩ twarathima ciana ici, na nĩ twahoya Mwathani mũkũrĩre-inĩ wao Mwathani ũkorwo hamwe nao. Tũkwenda Mwathani gũtigithũkania ciana ici na maũndũ moru ma gĩbamĩrĩ, ona Mwathani Ngai morutani matagĩrĩire, na mĩgambo yothe Mwathani Ngai ya nario ĩtagĩrĩire, ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra Mwathani Ngai bamĩrĩ na ĩkarũmĩrĩra njiarwa aya Ngai, tondũ nĩ mareho kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ ndamatigithania na maũndũ macio mothe. Ko Mwathani kwanakorwo na irumi bamĩrĩ-inĩ icio, aya Ngai nĩ ndamatigithũkania na irumi icio. Ko hena mĩgambo Mwathani Ngai ya nario ya kwaga Mwathani kũgiria ciana ici citũre na bamĩrĩ ici cithiĩ na mbere, I dismantle and scatter every negative voice, every negative declaration upon their lives. I break now in the mighty name of Jesus. Ndahoera marĩtwa marĩa ciana ici cihetwo na marĩa cikũheo na thutha ũyũ, ona angĩkorwo arĩa mametanĩtio nao
Mwathani to no mũhaka metwo marĩtwa mau, no maũndũ marĩa matagĩrĩire manekwo nĩ andũ arĩa hihi tũtuagwo marĩtwa mamo, Ngai matikarũmĩrĩre ciana ici. Ndarathima marĩtwa marĩa mekũheo, ndarathima ciana ici, ndarathima mĩtũrĩre yao na mĩkũrĩre yao na rũciũ rwao. Ndahoya Mwathani kĩrĩa gĩothe kĩngĩendekana nĩgetha ciana ici cikũre na cithũme, Ngai we ũheane tondũ we wĩ Ngai mũheani. Ndakĩrathima ciana ici na ndamarĩria kĩrathimo, kĩrathimo, kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici, Nĩ ũndũ wa gũka thĩ na oro wega. Mwathani magitagĩre kuma kũrĩ mĩrimũ, Mwathani magitagĩre. Mwathani magitagĩre kuma kũrĩ mĩtino ya ũnyinyi, Mwathani magitagĩre. tũma marerwo na mũkũrĩre mwega, Tũma magĩe na wendo wa gũkũrĩa. tũma makũre kĩũga na marĩ na ũgĩ mũingĩ, Ningĩ mendage Ngai na andũ. tũma magatuĩka akristiano arũmu kũna kumbũra Jesu, Bũrũri-inĩ ona ciũngano-inĩ cia arĩa athingu. maroehererio mĩtino yothe njĩra-inĩ ya mĩkũrĩre-inĩ yao. Reke magũkenagĩre ũtonga wa mĩaka mĩingĩ ya Now we gĩkeno. bless these children and their parents in the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Simameni sasa, simameni. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe ciana, in acknowledgement atĩ ciana nĩ kĩrathimo kiumaga kũrĩ ũ? Kwĩ Ngai. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda ciana na angĩ matirĩ. Kũrĩ aingĩ mũno mathire ũguo mwathire, atumia amwe haha na airĩtu amwe haha, no matiinũkire na twana, na koguo ngatho citinathirĩra haha. Cokagiai ngatho kaingĩ kaingĩ nĩ ũndũ wa Ngai kũmũhe ciana. Ngai gũkũhe mweke wa gwĩtwo baba, Ngai gũkũhe mweke wa gwĩtwo mami. We should always thank God for that. Tũgakĩmabatithia Christmas Day, Ngai atũkinyanĩria na atũteithia, na koguo we wish you well. Rĩu mũndũ agagĩũka na mũtumia wake, ũrĩa ũtigire mũtumia, ũrĩa wĩna mũthuri agoka na mũthuri wake, ũrĩa wĩna boyfriend agoka na boyfriend, tondũ mwana no wa mũthuri na kĩ na mũtumia. Mũthuri no ngoru nĩ kũragĩo, mũndũ nĩ kwenda akauga niĩ no kana ndĩrenda. Koguo kanitha reke tũ appreciate andũ aya nĩ ũndũ wa kũrehe ciana, na Ngai amarathime ikarathe. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Twĩna mũtungatĩri mũrata witũ, ũkamũtungatĩri ndiĩ kana bamĩrĩ nĩ ĩkinyire nĩgetha tũcokie ngatho. Mũtungatĩri agĩtũgeithagia bamĩrĩ ĩyo ĩkorwo ĩkiumĩra ya Wanjaramba, na angĩkorwo mena rwĩmbo maine rwĩmbo, tũcokerie Ngai ngatho nĩgetha tũigue matangatho. Karibu mchungaji, kamemeke hau geithia andũ aya, na uko karibu sana sana Kiuriva. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Nimefurahi sana kuwa mahali hapa, tondũ ndĩ gũkũ nĩ tondũ wa Ngai. Ngai witũ aheo goci, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, nĩ twamenyanire na ndungata ya Ngai. Nyenyekea sana gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkĩte twĩ bamĩrĩ ya Njaramba nĩgetha tũcokie ngatho. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Rose Mwangi, nyumĩte mwena wa Wĩteithia, hunjagia kũndũ gwĩtagwo Maraba na kanitha wa Blessed Ambassador, na nĩ maheire ngeithi nĩ tondũ nĩ ndĩmerire nĩ ndĩroka Kĩuriva kanitha-inĩ wa ACK, nĩ tondũ Ngai nĩ atũnyitithanĩtie na agatũtua arata nĩ tondũ wa wĩra wake. Mũtikĩamũkĩre ngatho icio. Arabu obacia witũ nĩ tondũ nĩoĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ anjĩrire ndakinya ngeithie mũthĩnjĩri Ngai, ndĩmwĩre amũkĩre ngatho ciake nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte. Haleluya. Twĩ gũkũ gũcokia ngatho tondũ nĩ mwaka ũrathira, na igũrũ rĩa magongona marĩa makoretwo makĩrutĩka gwitũ, ndungata ya Ngai nĩ akoretwo hamwe na bamĩrĩ itũ na kanitha ũyũ wa ACK. Kĩguo mũtũtitigĩte, na nĩkĩo tũkire gũkũ gũcokia ngatho. Tũnyihĩte mũno kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na kwĩ Ngai we mwene. Mũtikĩrathimwo mũno na Ngai amwĩke wega. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Nĩ niĩ ndetwo Wanjaramba, twoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatũnyitĩrĩire rĩrĩa twatigĩtwo nĩ mathaini rũũ.
mũgĩtũhe kĩanda-inĩ gĩa kũrĩrĩra. Koguo nĩkĩo twoka gũcokia ngatho. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Thank you so much. Nĩ mũĩ gũkũ nĩ tũcokagia ngatho hamwe na andũ angĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩcokia ngatho hamwe nao makĩina rwĩmbo rũrĩa mekũina, ũkai tũcokia ngatho hamwe na family ĩno ya Wanjaramba. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Bwana ligome imara. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ligome imara. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ligome imara. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ligome imara. Tunasherekea upendo wa Bwana, jina la Yesu ligome imara. Tunasherekea upendo wa Bwana, jina la Yesu ligome imara. Tunasherekea upendo wa Bwana, jina la Yesu ligome imara. Tunasherekea upendo wa Bwana, jina la Yesu ligome imara. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ligome imara. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ligome imara. Amen. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩo hinya witũ tũrĩ imaru haha family, nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Mwathani, we ũheaga andũ hinya ona rĩrĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya. Kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa Isaia 40 kuma mũhari wa 28 kiugaga atĩ Mwathani, andũ arĩa magwĩtagĩrĩra nĩ marĩerũhagĩrio hinya, marĩthiaga na matinoge na makombũkaga na mathagu ta nderi. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũrehe mũtungatĩri ndungata yaku hamwe Mwathani na family ĩno ya Wanjaramba, nĩgetha Mwathani Ngai moke nĩgetha makwĩre nĩ wega. Rũciinĩ Ngai tũkĩhoya nĩ tũririkanire Mwathani andũ arĩa mahonirio nĩ Mwathani, maarĩ andũ 10, no ũmwe wao nowe wacokire gũcokia ngatho, na nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho Mwathani ona ũkĩmũhonia mũno, na Mwathani Ngai ũkĩmũrathima. Aya Mwathani Ngai nĩ moka ona mararĩ na hĩndĩ ĩrarĩ nditũ mũno Mwathani, maigua no megũka gũkwĩra nĩ wega, tondũ Ngai ndwamatiganĩirie, tondũ Ngai ndwamarekereirie, tondũ Ngai no amarĩithirie hĩndĩ ĩyo yothe, na Mwathani rĩu no marathiĩ makĩhonaga na makĩgĩa na hinya. Amũkĩra ngatho cia family ĩno Mwathani, na thengio Ngai nĩ ũndũ nĩ ũkũmahe mweke wa gũtũũra. Thengio Ngai nĩ ũndũ ũkũmahe ũgima wa mwĩrĩ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũmatũũria na ngwatanĩro na wendo. Thengio Ngai tondũ wendo wa maitũ wao Ngai no marĩgeragia kũũhingia, tondũ Ngai nĩ ũkũmateithia. Ndakĩoya family ĩno Mwathani, ndamahoera kĩrathimo, wone ngoro ciao, wone ngatho ciao, wone gũkena kwao, wone Mwathani ciugo cikĩhinga, Mwathani kĩrĩro gĩũkaga kũrarĩrĩra, no rũciinĩ gũkaroka ngemi. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũkinyia rũciinĩ rwa andũ aya na rũciinĩ rwa family ĩno. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, kĩmarathime Ngai na ũrathime family ciao, na ũtungata wa mũtungatĩri Mwathani ũmũrathimĩre, etĩkĩrĩke mũno Mwathani, nake agagũcokagĩria ngatho, tondũ nĩ twambararia family ĩno na kũrĩwe na twamarĩria kĩrathimo katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nitagerera, nitagerera, nitagerera Mwathani wakwa, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria gĩtani. Mwathani nĩ ũrathima andũ aya mũtungatĩri na family ya Njaramba, aya ndungata ciaku na aya me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe, maigua mwaka ndũgũthira Mwathani matokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku Ngai kũrĩo, ũrĩa werire ndungata yaku Paũlũ atĩ ona ena ruo rũnene wega waku nĩ ũrĩmũiganaga, noguo wega waku Mwathani ũraiganire family ĩno. Na rĩu makerũhia wĩheani wao kũrĩ we Ngai, na hoyo mamũkĩre, na hoyo mamũre, na hoyo mahake na ũhako waku wa mwanya wa Roho waku Mũtheru,
nigetha thiini wa utungata wa wothe mwathani family ĩno kũrĩ we na kũrĩ kanitha na andũ arĩa othe mabataire family ĩno ĩgocithagie rĩtwa rĩaku rĩamũre marathimage makiumagara ona magĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene. Mũtungatĩri na family ya Njaramba mũrotuĩka andũ mamũrĩirwo mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe mũrotuĩka andũ a kũgocithagia mwathani twamũnengera kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you mũno Njaramba. May God bless you. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Pastor, ikarai thĩ na Ngai amũrathime. Tũigue notices. Koguo gũtirĩ Anita Nduma nacio. It's okay. Tugasigua New Year. Tũciguire New Year. Katũrie praise team matũhe nyĩmbo igĩrĩ tũgoce Ngai. Tũigue kiugo tũinũke mbura nĩ yake rĩu. Rũgamai andũ a Ngai. Simame tafadhali kai haha mbere tũgoce Ngai. Nyĩmbo igĩrĩ ũguo tũigue kiugo. Tũthiĩ tũkaharĩria gũgoka Christmas Day. Mwathani agocwo. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania. Wabarario Jesu wabarario we wa magegania. Wabarario wabarario we wa magegania. Ũrũthi wa Juda ũkangoro. Ũrũthi wa Juda ũkangoro. Ũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũkaũndathime. Naokane gũkena ũkangoro. Naokane gũkena ũkangoro. Naokane gũkena ũkangoro yakwa ũkaũndathime. Nĩũndũ nĩngahotana. Nĩũndũ nĩngahotana. Nĩũndũ nĩngahotana. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Rĩu ndĩ mũgeni. Na rĩu ndĩ mũgeni. Na rĩte o matu-inĩ. Na rwĩmbo rwa ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia. Na rwĩmbo rwa ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia. Nĩũndũ nĩngahotana. Nĩũndũ nĩngahotana. Nĩũndũ nĩngahotana. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Ndatũũraga ndĩmuohe. Ndatũũraga ndĩmuohe kĩoho-inĩ kĩa mathĩna. Mũthĩoni akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana. Mũnyũũmbi akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana. Nĩũndũ nĩngahotana. Nĩũndũ nĩngahotana. Nĩũndũ nĩngahotana. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Thank you mũno Ngai nĩ ũndũ wa gũtũnyita na hinya ũcio waku mũnene. Hinya ũcio mwathani ũtũnyitĩte kuma January na rĩu Ngai twĩ December. Hinya ũcio waku Ngai ũtũnyitĩte Sunday iria ciothe mwathani tũkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na Ngai ndũrĩ waga gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Mwathani mwaka nĩ ũthiĩte ũgĩthiraga. Na thank you Ngai nĩ ũndũ wa Sunday ĩno mwathani Ngai ya mweri 21 mweri wa December mwaka ũyũ waku wa 2025. Mwathani thengiũ tondũ nĩ ũgũtwarĩria
na Ngai watwarĩria Mwathani ũreke kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na ũguo nĩguo twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karai thĩ andũ a Ngai na njoe mweke ũndũ mũgeithie na ngeithi cia Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ndiyo nĩkĩ gĩtũmaga Christmas ya thikũ ici citihana cia tene, tondũ korwo nĩ Christmas cia tene, tarĩu ũmũthĩ Sunday school nĩtũngĩheirwo ndarathini na biscuit, ndĩkaga gũkũ ciana nĩciheagwo, na ona imũndũ iria ciarĩ nemi mũno, tondũ gũtiagaga imũndũ nemi. Christmas Sunday ya thwiti na ndarathini citiatĩraga kanitha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Sunday school itũ yaiyũraga kũrĩa Kĩamba. Ndiũĩ ũhoro wa nguo kana nĩ ũtũraga ũrĩa andũ magũragĩrwo nguo cihanaine, mũkahana tarĩ ũhiki mũrarũgamĩrĩire, na ndiũĩ kana kwaga kũrema. Niĩ ũndũ ũmwe itendaga nĩ kũrema season ya Christmas, tondũ ũngĩaremire, na ndĩramwĩrire gũtirĩ mũciĩ wagaga either tata mũtongu kana mama mũtongu, na nĩkuo andũ aingĩ mathiaga thigũkũ, ũreme wĩrwo ndũgathiĩ, ũhoro ũcio warĩ ũgwati mũno. Ndiũĩ kana ũhoro wa cabaci no ũtũraga, tondũ ũhoro ũcio ng'ang'a warĩ mũnene mũno. Ũhoro wa mũtu wa chapo tũraciaga na mũndũ na ndikũmũgweta tondũ hakuhĩ mũno nani, ranjĩraga ona kwao kwahanaga gwitũ mũtu wa chapo wagũragwo November, na mũgatinda mũkĩrora ndiro kana nĩ ũraiywo. Ndũkaiywo, tondũ ũhoro wa cabaci warĩ ũhoro mũnene. Na maũndũ macio mothe, they were very exciting and very interesting, marĩ magũtũririkania nĩ hĩndĩ ya Christmas. Na ũndũ ũmwe mũnene mũno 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 rĩu ũmũthĩ tũngĩgĩkenera na Christmas nĩ ũhoro wa gũikarania wega ta family, ũhoro wa gũtinda mwĩ hamwe mwĩ family, ũhoro wa gũkenanĩra, ũhoro wa kũrĩanĩra, ũhoro wa kũnyuanĩra, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Na nĩkĩo ũmũthĩ na Christmas Day tũgũthiĩ tũkĩaragia ũhoro ũyũ wa Christmas nĩ ũhoro ũrĩkũ. Na nĩtwĩragwo kaingĩ mũno hĩndĩ ya Christmas nĩ hĩndĩ ya kũririkana ũhoro wa wendo wa Ngai. Tathikĩrĩria mũndũ wa Ngai, gũtirĩ Easter gũtarĩ Christmas. Amen. Gũtirĩ Easter gũtarĩ Christmas, tondũ no ũngĩakĩambirwo korwo Mwathani ndekire atĩa, ndaciarirwo. Na koguo Christmas nĩ season nene mũno na njega mũno harĩ mũtũrĩre wa Mũkristiano. Na no wega gwĩciria ona tũkĩririkanagio hĩndĩ ya thigũkũ nĩ hĩndĩ ya wendo, nĩ hĩndĩ ya kĩrĩgĩrĩro, nĩ hĩndĩ ya mwĩhoko, nĩ hĩndĩ ya kũheana kũrĩ arĩa mabataire. No nĩ twagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, rũgano rũrũ ruothe rwa Christmas rwagĩrĩire gũkũruta atĩa? Rũgano rũrũ ruothe tũthomaga na tũthomire ũmũthĩ kuma Isaya 9, ũhoro wa mũnabii akĩratha na injiri ya Mathayo, rũgano rũu ruothe rũgũtũruta atĩa? Na maũndũ manini mũno ngwenda kũmwĩra, tondũ hĩndĩ ya thigũkũ andũ matigagwo kanitha mũno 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 mũno, no nĩ ngwenda twĩrute maũndũ maya. Ũndũ wa mbere wonekire thĩinĩ wa Isaia 9, hau tũthomeirwo nĩ mũhunjia, nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũraciarwo kana kana kau gaciarwo nĩ gagakorwo karĩ kana ga kũheana kĩrĩra, a wonderful counselor, nĩ akaheanaga kĩrĩra. Ũndũ wa kerĩ twĩrirwo nĩ Isaia nĩ atĩ agakorwo e mũnene wa thayũ. Praise be to God. He will be the Prince of Peace. Na twathoma thĩinĩ wa injiri tuona andũ arĩa othe Ngai ahũthĩrire na andũ arĩa othe Ngai aumĩrĩire nĩ andũ hihi we ũtangĩciria nĩo mangĩahũthĩrirwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo maũndũ matano tũkwĩruta ũhoro-inĩ ũcio wothe na mathomo-inĩ mau mothe twathoma ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa kĩrĩra, na nĩ ũhoro wa gwĩciria we ũthikagĩrĩria kĩrĩra kĩhana atĩa, we ũheagwo kĩrĩra no. Na ũririkane twathoma ũhoro wa andũ a Isiraeli, hĩndĩ ĩno marerwo nĩ gũgaciarwo kana na nĩ gagatuĩka mũheani wa kĩrĩra mũnene, marĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate na magatwarwo bũrũri wa Babylon. Ona marĩ na mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadineza, na koguo tokorwo bũrũri ũcio he kĩrĩra gĩtagĩrĩire makundagio kana maheagwo. Na nĩ wega mũno hĩndĩ ĩno ya Christmas, tondũ nĩguo andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkena maingĩraga maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ, no nĩ wega ũmenyerere kĩrĩra kĩrĩa ũraheo nĩ kĩrĩra kĩhana atĩa. Ira ndĩrathire handũ thoni ndĩrakena mũno, ũroka athuri mekĩrĩte nguo maragweta Bible, kaigua mũtungatĩri tũrenda gũkwĩra atĩ Musa nĩ ahikanirie
kirira kingi giukite ungi nake aroka ake arakuti ni undu wothe ungienda kuingiria Bible-ini ri ingiraga nake araheana uthoni ucio uraharire tari andu othe aheani akirira. Riu ni ndarugama ndiratuma irira icio ingi ciothe cieke atia cithire na cihuke ndaria kirira kiau kia Ngai tori ucio murianitie no kuheaga kirira. Mundu uyu erirwo kana gaka gagaciarwo ni akaheaga andu kirira gia kugegania counselor. Na andu ni morite njira andu a Ngai ni kuheo kirira kiria gitagiriire. Andu manekithio minyonyo ni undu wa kirira kiria gitagiriire. Andu manenjithio mugunda makirwo marute indo ni undu wa kirira gitagiriire. Ihiko ciana thira ni undu wa kirira gitagiriire. Bia ciana iyo ni undu wa kirira gitagiriire. Rucine njerire andu a githomo gia githungu na makiri guku a Wairimu atiriri. Riu George ndamwirire turithia pastoral maguru. Tondu marahuma muno mena Lois na Lerida. Marahuma muno. Ndamera turithia na ngari. Na ni ndihomaga na ndinda na ngari. No ni kana ndereba wao. Riu George ndiramwira ni tuguthikirigiti. Riu ucio ti uhoro munene muno he George. Ndekuhuma muno na kwina riua. No tugithikirigiti turakora gitingi-ini gia thitima imwe haria rugongoi. Hena tofauti twiri twa waganga. Muganga umwe arari wa muganga kutoka Tanzania. Hau iguru hagekirwo kangioka muganga kutoka Zanzibar na akona nguvu sana. Riu nginya ndirona agaga ni marabishana. Uyu wa Tanzania ni oni ndari na hinya ni uria wako wa Zanzibar na magekira namba cia thimu. Na ndui kuri andu mangea namba icio na mahure thimu. No wega tukihinga mwaka umenye no kuheaga kirira. Mundu gwitwa Isaya akira andu aya kana karia geguciarwo gagatwika muheani kirira wake wa kugegania. May he be your counselor. Undu wa keri muthamaki wa thayo muheani wa thayo. Muririkana Isaya ararathira andu aya me thiini wa uthamaki wa Nebukadneza na ni amagithagia thayo. Tondu mari bururi wa gutahwo mari bururi wa Babylon mari na muthamaki ugwetwo Nebukadneza na ni amagithagia thayo muno. Na hindi ya Jesu mari na muthamaki ugwetwo Emperor Nero nake ni amagithagia thayo muno thirikari ya Roma. Na koguo andu a Yahudi yothe maturaga metagirira muthenya umwe Ngai agatumana nigetha magie na thayo. They were looking forward for somebody to come and bring peace. Maturaga metagirira Mesia uwerirwo ni agoka to ni magite thayo na nigetha akamarehera thayo. Tathikiriria mundu wa Ngai thayo uria wa ma na thayo uria wagiriire ndumaga kwi mbeca. Amen. No korwo na mbia nyingi muno no nduri na ki na thayo. Ona no korwo na arata na nduri na thayo. Ona no korwo na wira mwega muno na nduri na thayo. Ona no korwo wina muthuri na mutumia na nduri na thayo. No korwo maundu maria mothe mathi mendekanaga winamo no warora muturira waku kona nduri na thayo. Ndurona mundu murathime no ndakoragwo na ki na thayo. Ndurona mundu uriaga na ndacenjagia ni kwaga ki thayo. Praise be to God. Muheani wa thayo akimera kana kau gakaheana thayo. Thayo uria turabatara uheanagwo ni Ngai. Kunywa njohi uthinge kuhe thayo ona ni mathina gwikaga atia ukuongagirira. Wethi ukinye ithanduku unywe barozi ni sawa. Januari ni gwetereire. Tariu Januari kanitha ciuraga niguo njira ari rida. Ithuĩ tutingĩbanga mahoya thaa ici tukimutingioka andu aingi mahoya. Januari Reverend wabici yake gakorwo ri rida ukanjigagira mai hau na thamos mutungatiri ni ndirenda mahoya mutunga. No ni ndimwira ikeno ici imwe tukena citingĩtuhe ki thayo. Ona guthinja mburi ni kwega muno na mundu kuhota athinje na marianire na family no mburi icio na kurianira gutingĩtuhe thayo. Thayo uria wa ma no uria wagiriire uheanagwo ni Mwathani. Praise be to God. Na nikio no wega muno kugia na ngwataniro na Mwathani, kugia na ngwataniro na Kristo tondu thayo uria wa ma uheanagwo ni Kristo. Na nikio na githie ugire kira ndamutigira niki ni thayo. Na Paulo akauga thayo uria utangimenyeka uria utari cio niguo urabatara. Praise be to God. Tarekei ndimwire gutire kirathimo kinene muno gia Christmas agukorwo na thayo. Thayo na ugima wa mwiri ona ungiaga gia kuria wina thayo na ugima wa mwiri cokeria Ngai ngatho. Cokeria Ngai ngatho. Ni to ndaremirwo ni kuria pio kwaya matingĩtĩkia
Taru ndĩramatwarire retreat na gũkũ. Ani no anga ndĩrarĩire. Ndĩramagũrĩra sausage, mbũri ĩrarehwo ya gũtherũkio, ya gũkarangwo. Na niĩ ndingĩhutia, ndĩracihoera na ndĩreka atĩa? Ndĩrethiĩra. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩrĩa kĩnene nĩ thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Rĩmwe no wonaga ta ũtarĩ mũrathime. Ta rĩu tokorwo nĩ ũrona ta maũndũ maku matarĩ mega. No thayũ ũcio wĩnaguo. Ĩ nĩũĩ thayũ ũtũmaga mũndũ age toro ona wĩna matiresi njega mũno. Ĩ nĩũĩ thayũ ũtũmaga mũndũ age toro ona wĩna nyũmba ya mahiga. Ĩ nĩũĩ thayũ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ kũrĩa ona ngũkũ ciĩ fridge. Ndũcokerie Ngai ngatho ona Christmas wĩna kĩ? Wĩna thayũ, wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Be thankful. Praise be to God. Thayũ akĩmera ũrĩa ũroka nĩ akatuĩka mũnene wake wa thayũ. Ũndũ wa gatatũ, andũ a Ngai, ũngĩrora rũgano rwa gũciarwo kwa Jesu, andũ arĩa othe mahũthĩrirwo nĩ andũ ahũthũ mũno. Ta rorai andũ arĩa mahũthĩrirwo hĩndĩ ĩyo a mbere marĩ arĩithia mbũri, maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia akĩ a mbũri, mũraika akĩmaumĩrĩra. Na kũrĩa kwa Ayahudi wĩra ũrĩa wagĩirwo kĩene mũno warĩ wĩra wa kũrĩithia mbũri. Mũndũ wothe warĩithagia mbũri ndonagwo mũndũ wa bata. They were people who are very low in the society. Nĩ andũ matatindagĩrĩrwo, nĩ andũ mataheagwo gĩtĩo, warĩ wĩra wa andũ arĩa unskilled, andũ arĩa hihi matarĩ athomu hĩndĩ ĩyo. No andũ acio nĩo maumĩrĩirwo nĩ mũraika. Tarora no ũngĩ waumĩrĩirwo nĩ mũraika nĩ Mariamu. Gĩthomo kiugaga Mary arĩ na mĩaka ta 12 kana 14 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika na arĩ kairĩtu ga gĩcagi. Tiga rĩu Anita nĩ wa gũkũ to gũkũ nĩ Nairobi, ũcio arĩ kairĩtu ga gĩcagi. Ndigwĩciria Mary nĩ arĩ na nguo nyingĩ. Ndigwĩciria Mariamu nĩ oĩkaine. Ndigwĩciria Mariamu nĩ arĩ na maguta mĩthemba yothe. Pastor ta marĩa mena irĩtu, ma moko, ma magũrũ, ma njuĩrĩ, ma makinya. Ndigwĩciria Mariamu arĩ na maguta mau mothe. Ngari-inĩ yakwa to ta rĩu tumia wakwa nĩ amatigaga nĩ maingĩ mũno. Ndarĩ na maũndũ mau mothe. No Mary no raumĩrĩrwo nũ? Nĩ mũraika. Mũkwenda kũnjĩra mũthamaki ndarĩ na ciana? Ithe ndarĩ na irĩtu mangĩahũthĩrirwo nĩ Ngai? No Ngai agĩthura kũhũthĩra mũirĩtu ũyũ. Tarora mũndũ ũrĩa ũngĩ ũraumĩrĩrwo nĩ Ngai nĩ Jusufu. Na gũtuĩkaga Jusufu no gũkorwo arĩ mũthuri mũkũrũ gũkĩra mũno mũndũ ũgwĩtwo Mariamu. Na mũthuri ũyũ ndarĩ wĩra wa bata, onake arĩ wĩra wahũthĩtio mũno, wĩra wa gwaka na mbaũ. No waumĩrĩrwo nĩ Ngai, arĩithia mbũri, andũ matarĩ kĩene. Mariamu kairĩtu ga gĩcagi gatarĩ kĩene. Jusufu mũthuri ũtathomete erutĩte gwaka na mbaũ. Acio nĩo Ngai araumĩrĩra nĩgetha mahe ndũmĩrĩri njega. Praise be to God. Ngakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, Ngai no akũhũthĩre ũguo hana. Bwana asifiwe. Na andũ matigage kũmaka nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhana. Na andũ matigage kũmaka nĩ ũndũ wa kũrĩa umĩte. Na andũ matige kũmaka nĩ ũndũ wa aciari aku kana andũ anyu ũrĩa mahana. Ngai angiuga nĩ egũkũhũthĩra we, Ngai no akũhũthĩre. Tarorai kiugo kĩa Ngai. Na ithe Ngai ndahũthĩrire Musa, ona mũndũ wa gũtondoira na mũndũ wa marakara. Na ithe Ngai ndahũthĩrire Nuhu, ona mũrĩu. Na ithe Ngai ndahũthĩraga Jakubu, ona mũndũ wa kũhenania. Na ithe Ngai ndahũthagĩra Daudi, ona mũragani. Ngai no akũhũthĩre we mũndũ wa Ngai o ũguo hana. Tiramakania kana nĩ ũthomete? Amen. Niĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ta rĩu wakwa wa mũthĩnjĩri Ngai. Ta rĩu kwĩna madokta gũkũ, rũcinĩ tuma na marũya. No niĩ ndauga marũgame mageka atĩa? Ndauga marore mũtharaba maroraga nakũ? Ona ndiugaga no kũrora njĩkaga atĩa? Othe makarora. Ngai angiuga nĩ egũkũhũthĩra wa mararo, Ngai nĩ egwĩka atĩa? Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩte ndũkaneire. Tondũ Ngai ndaroraga ũrĩa mũndũ ekaga atĩa? Onaga. God is a story changer. Kairĩtu kau thutha wa mĩeri 9 pastor nĩ koĩkaine thĩ yothe. Mariamu kairĩtu gatoĩkaine gũkua ihutu na ti mahu merĩ, ndahana ta inyuĩ ũrakua 7 10. Kau karĩ kamwe tu akĩmenyekana bũrũri kĩ wothe. Ngai no akũhũthĩre. Gwĩraga airĩtu aya atirĩ na anake aya, mũirĩtu ũrahĩmbĩririe mũtĩ mathaa 72. Nĩwe mũirĩtu ũcio Ngai aramũrutire kũnene mũno. No andũ aingĩ mũramũĩ,
ona hĩndĩ ĩyo anyitĩte mũtĩ mathaa 48 no anga mwamenyire Ngai arateithirie mũirĩtu arahĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 aramenyeka thĩ yothe. Wewe tũraga uga nĩ ũgathiĩ State House nĩ ũrĩ ũrathiĩ na ti maũndũ manene Muthoni arekire nĩ kũhĩmbĩria kĩ mũtĩ na ndauga atĩrĩ na nĩ ngũcokera tondũ ndingĩendwo njokere ciugo icio. Andũ ona makĩhoyaga mũndũ ahĩmbĩrie kĩ mũtĩ. Tarĩu airĩtu aya mangĩhĩmbĩria mũtĩ ithe ona matiamenyeka 72 hours. She is known. She is a millionaire. Rĩu arathakĩra ligi ĩngĩ George. Niĩ nawe tũgĩtara 50 igana magana rĩu Muthoni arathakĩra ligi kĩ na no kũhĩmbĩria kĩ. Wahoya ĩka kaũndũ kau Ngai arakwĩra. Mariamu amenyekire nĩ ũndũ wa kuoha ihu mĩeri 9 ndũmĩrĩri yake na ngumo yake ĩgĩthiĩ mũno na ndakwĩra nawe Ngai no akũhũthĩre. Nona biacara ĩyo wonaga nini mũno Ngai no amĩhũthĩre gũkũrathima. Nona gĩthomo kĩu gĩaku ũguo kĩhana Ngai no akĩhũthĩre na akũrathime. Nona connections icio wĩ nacio Ngai no acihũthĩre na agũtware kũnene mũno. God can use anybody. Kana no aragia gĩthũngũ kana ndwaragia. Njenga wa Karume no anga nĩ aragia gĩthũngũ. Na mũthĩ angĩgwetwo ithe ndekũririkanwo. Ona wĩ mũkũrũ Ngai hatirĩ hĩndĩ atangĩkũhũthĩra na akũrathime. Kaũndũ karĩa kangĩ tũngĩririkana. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu na arĩ mũthuri mũkũrũ ndamwĩra na mũtungatĩri ũrakĩmwĩra arĩ mũthuri mũkũrũ na niĩ nĩngĩthomete. Akĩrora kairĩtu gaka akĩona nĩkagĩa ihu. Tondũ mũndũ ena ihu ndũgwĩtinda ũkĩrwo nĩ ũkĩmenya. Akiuga kairĩtu gaka nĩ ndakoririe. Ona no igue ũru. Let us be honest. Ona no igue ũru. Ũrĩtie mũirĩtu ona mũtaikarĩte ũkona ena ihu. Nĩ ũkũigua ũru. Na nĩ ũkũigua wĩ heartbroken. Hata ũkorwo Jusufu ona toko ndarĩ na mũrata ũngĩ. Nĩ first love. Coke one mũndũ wa Siro mũratiganĩte sawa mwacoka atarĩ sawa. Na nĩ ũgwĩtigĩra. No ugire atĩrĩrĩ niĩ ũndũ ũmwe ndauga ndigũconorithia mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ augire hitho-inĩ niĩ tondũ ndikwenda kũmũconorithia ndikwaria maũndũ maya. Na no wega mũndũ wa Ngai ũmenyerere mũtũrĩre-inĩ ũyũ kwagaga gũconorithia andũ. Praise be to God. Na wĩyũragie nĩ andũ aigana ũconorithagia. Haha he andũ manaconorithia mũthuri wake. Haha he andũ manaconorithia atumia ao. Haha hena andũ manaconorithia andũ a bamĩrĩ ciao. Haha hena andũ maconorithagia andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu arĩ na mweke wa kuga mũirĩtu ũyũ nĩ mwaganu, mũirĩtu ũyũ nĩ imoro, mũirĩtu ũyũ nĩ atharĩtie, no akiuga niĩ ndikũmũconorithia. Ĩra njirani ndũgaconorithagia andũ arĩa angĩ. Wamenya kaũndũ gakwa ithuĩ to ũke ũnjĩre. Ona mũthũngũ augaga never wash your dirty linen in public. Wamenya kawonje gako kawĩke atĩa ũnjĩre. Ndũgaconorithagie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Akamũthia nĩ tondũ ngũmwĩrĩte ndiramũhunjĩria mũno. Nĩ ũmenye gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ona ũngĩoneka wĩ mũnene atĩa ũngĩrema Ngai. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ona ũngĩoneka wĩ mũnene atĩa ũngĩrema Ngai. Korwo andũ arĩa athomu mũno nĩ merirwo moke matarĩrie ũrĩa mũirĩtu angĩgĩa ihu hatarĩ na mũndũrũme no maugire gũtingĩhotekeka. Ona niĩ no njuge gũtingĩhotekeka. Ona we ũngĩũrio no ugire gũtingĩhotekeka tondũ ihu rĩgĩagwo mũndũ mwĩna mũndũrũme na magakorwo nĩ mũthuri na mũtumia na magakomania. Na kwoguo science na kana logic ndĩkuona ũndũ ũtangĩhotekeka. Ona human speaking ndũkuona ũndũ ũtangĩhotekeka. Science ĩngĩũrio kana Sara wa Ibrahimu nĩagĩrĩire kũgĩa mwana na mĩaka ĩyo ĩngĩaugire aca. Ona Elizabeth ĩngĩaugire aca. Science ĩngĩoririo kana mũndũ no aingĩre irima rĩa mĩrũthi na ume atarĩtwo ĩkuga aca. No Ngai oka science nĩ gũthengethengaga. Amen. Ngai oka meciria mao mũndũ nĩ gũthira mekaga atĩa. Na Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atangĩka. He is God of impossibilities. Na mũndũ wa Ngai ũtige kũnyihagia Ngai waku. Twĩ Sunday school tweragwo tiga kwĩraga mathĩna, tiga kwĩraga Ngai mathĩna maku, ĩraga mathĩna maku ũrĩa Ngai waku eke. Munene, don't tell God your problems, but tell your problems. How big is your God? Ngai wako akĩrĩ mũnene mũno niĩ. Mũno.
Ngai munene na harĩa ugĩte nĩ ngũkinya no ngwĩka atĩa. Na wona andũ nĩ magĩaga na nganja. Ta rĩu ingĩmũrathĩra, ta rĩu inyuĩ ndĩmũrathĩre, andikũmũigĩrĩra moko ona ngũratha ndĩrĩ o haha mũtingĩtĩkia. Ingiuga mũirĩtu wa Wasiru nĩ agatuĩka gavana 2032 no mũgĩe na nganja, tondũ mũrarora na maitho make ma ũmũndũ. No nĩ Ngai angiuga nĩ agatuĩka gavana nĩ agatuĩka. Ngai arehaga yũndũ, akarehe connections, akarehe maũndũ, akarehe gĩbĩva, akarehe euphoria, akarehe andũ kaigua mũirĩtu nĩ atuĩka kĩ? Gavana. He mũthuri mũtungatĩri mwatuĩkire bishop wĩ, na andũ othe magĩtuĩka excited tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩakirire cirie nĩ agatuĩka bishop, tondũ kũringana na arĩa marĩ kuo mĩaka ĩyo ya tene he maũndũ marĩa maroraga. Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atangĩgwĩkĩra. Praise be to God. Angĩkorwo mũirĩtu wa mĩaka 13 14 nĩ ekuoha nda, incarnation, Roho Mũtheru akaingĩra thĩinĩ wake, aiko Ngai nĩ ekũringa kĩama ta kĩu, onawe Ngai no akũringĩre kĩama. Onawe Ngai no akũringĩre kĩama. Onawe aiko Ngai nĩ egũtũma maĩ mathenge na andũ makagera thĩ nyũmũ, onawe no akũringĩre kĩama. Angĩkorwo mũtumia mũkũrũ nĩ ekũgĩa mwana na akongithia, onawe Ngai no akũringĩre kĩama, regardless your age and your time. Praise be to God. Niĩ njikare thĩ tondũ tũgakĩonana Christmas day Ngai enda service ya ithaa rĩmwe, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, mũheani kĩrĩra eho, heo kĩrĩra nũ? Nĩ Ngai. Wa kerĩ, mũheani wa thayũ eho, heo thayũ nũ? Nĩ Ngai. Wa gatatũ, onawe Ngai no akũhũthĩre o ũguo ũhana. Na wa kana, ndũgaconorithagia andũ. Na wa mũthia, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atangĩhota. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ tũrute gĩcunjĩ gitũ kĩa mũhothi wa kwĩyendera na tũtongorio na nyĩmbo. Jehova akĩyata ngoyo mũingĩ ma ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma kĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wonarĩra ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩa kũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa tiganĩire na maũndũ ma thĩ ndikĩmũririkana Ngai wakwa. Ngĩruta wĩra wa biacara igĩtherema kĩingĩha ta mahuti, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wa kũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa tiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Yarĩ na gwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ magetha makĩingĩha ma mbembe na njahĩ nyingĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩa kũririkana Ngai mũnyũmbi,
na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa. Mwathani, tũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai, na makĩria tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmenya ithuĩ na indo iria ciothe Mwathani ũtũhete ithuĩ tũrĩ aku Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa irathimo iria ũtũhete Mwathani, na nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩ ũkirĩrĩirie gũtũrathima na mũhothi ũyũ Ngai watũhe. Arĩa maikia thĩinĩ wa gĩkabu gĩkĩ Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, ona arĩa maruta kũgerera paybill ya kanitha Mwathani no twagũcokeria ngatho. Ũgĩtũrathima Mwathani, ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ gũtuongerera irathimo, tũkiumagara kũruta mawĩra marĩa Ngai ũtũhete marĩa mega Mwathani tũrutaga, nĩgetha tuone umithio wa mũthenya. Ngai ĩtĩkĩra gũtũrathima, tuonage citũ cia gwĩteithia Mwathani na cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno yaku. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, magongona mangĩ mothe twakũrutĩra Ngai meke magũkinyire na mũtararĩko mwega Ngai, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ. Na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Gathai Ngai andũ o imwe nĩgetha njoe mweke ũndũ mũcokerie ngatho mũno niĩ mwene na handũ-inĩ ha athuri a kanitha nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday, mũthenya wa Family Sunday, ũrĩa mokire na wendo mũnene mũno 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 mũno. Kanitha warĩ mũiyũru mũno, na ũrĩa mwaheanire indo cianyu na wendo mũno, tondũ kanitha nĩ andũ na kĩrĩa ũheanaga nĩkĩo gĩtungataga kanitha. Koguo nĩ ngwenda mũkĩinũka tukĩharĩria nĩ ũndũ wa Christmas, mwamũkĩre ngatho ciakwa mũno wa Christian. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwenda Ngai, thengiũ nĩ ũndũ wa kwenda kanitha wanyu, thengiũ nĩ ũndũ wa kũũtungata na wendo. O hau ũhotaga wĩiguage mũtungatĩri nĩ agũcokagĩria ngatho na nĩ ngũhoyagĩra nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Wa kerĩ, mũthenya wa Aramithi, tondũ nĩguo mũthenya wa Christmas, nĩ tũgoka ibada itũ ĩkambia thaa 3 ĩrĩke thaa 3 na thaa 4:30. Nĩ ibada ya ithaa 1:30. Koguo Ngai andeithia na Ngai atũteithie tukambĩrĩria thaa 3 tũrĩkie thaa 4:30, na nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ ũkũhĩngĩcĩka. Koguo na arĩa marenda gũ travel mtigetigĩre gũka. Nĩ mũĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri, I keep my word. Ndauga tũkuma, tarĩu mũthĩ njugire tũkuma thaa 7, na nĩguo tũkuma. Niĩ ndiendaga kũhĩngĩca andũ. Koguo ona hĩndĩ ĩyo Ngai andeithia tukambĩrĩria thaa 3 tũrĩkie thaa 4:30. Koguo goka atumia thiĩ mũgoka, ndũkanambe kũruga, thiĩ ũgoka. Arĩa makenda gũ travel thiĩ mũgoka. Ĩgĩkinya 10:30, God willing, Ngai enda, rĩu tũgakorwo tũkĩheana kĩrathimo. Kau nĩ kega andũ a Ngai. Koguo nĩ ngakena mũno mũgoka, nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani na nĩ tũgagĩbatithia andũ agima na ciana icio twacũkũrĩra. Kamũthiana nĩ ndona Wakadu, rũgama Wakadu, my very good sister. Rĩu wĩre jeshi tũgacemania Tuesday na ya mweri 20, rũciũ nĩ 22, 23. Tũgacemania Tuesday thaa 11 harĩa tũcemanagia nĩgetha tũkĩhinge mwaka nao. Koguo na inyuĩ anake arĩa twĩtaga jeshi nĩ mũmoĩ, arĩa makoragwo mwena ũrĩa na gũkũ Mũgumo harĩa ũguo harĩa Kenton, maringĩrĩrie mũno Lilian Tuesday magoka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mwaka twĩ hamwe. Na ndĩmendete mũno na aingĩ mũno nĩ mokaga kanitha, tarĩu nĩ mauma Gĩthũngũ, hihi matikĩhotaga gũikara mũno ta ithuĩ makĩinũka. Koguo Lilian mũbange ũhoro ũcio wega. Thigũkũ ĩrĩagwo chapu na nyama, ndũgĩkĩmahe ngima na mboga. Rĩu menye ũrĩa mũgwĩka nĩgetha onao maigue nĩ twagĩa na thigũkũ hamwe nao. Ngai amũrathime, mũgĩe na thaa 8 njega, mũgĩe na thikũ ici hihi tũtekuona nawe. Nĩ ndĩrendete mũno tũkorwo na Christmas Eve, Rĩrinda,
mweri 24 hwaini thithi wega guka githomo kiu kwaya tuine nyimbo icio cia Christmas Eve wanataka gwika maundu maingi tuine na tugie na giathi kia mwathani koguo twina kwaya ni twamwitira Christmas Eve ukwenda tukambia thaa cigana twambie 11 nigetha ikinya 6:30 tukorwo twikiete turikitie koguo Jumatano hwaini twina Christmas Eve ugoka soke tugiuke Christmas Day Ngai amurathime ndikuongerera undu ungirugamai riu ugamai ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu nekerathimo keige na thayo guturanagia hamwe nake dore nake na ndikonaga mogwati dore nake jikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na Jesũ dore nake na ndikonaga mogwati dore nake jikarage moko-inĩ ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndĩna mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndore nake na ndikonaga mogwati dore nake jikarage moko-inĩ make. Rĩu nĩ rĩhoya ritũ mwathani atĩ tũtũre nawe na tũtikona mogwati nĩ twagũtĩa Ngai na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria nakĩo na nĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai ona wiki ĩno tũgĩthiĩ Jehova Ngai ona mambura twahoya wega waku tũigane na makĩria ũgitĩri waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũtũranage hamwe na ithuĩ. Nĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai ithuĩ tũrĩ aku wĩke ũrĩa ũkwenda na ithuĩ na tũngĩkonana haha rĩngĩ nĩ tũgagũtĩĩa na tũgũcokerie ngatho na rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na makĩria hĩndĩ ĩno ya Christmas, hĩndĩ ĩno ya kũrĩkia mwaka ũyũ wa 2025, hĩndĩ ĩno ya kũhoya Ngai nĩgetha areke tuone mwaka wa 2026 na agatwarana na ithuĩ. Ũhoreri ũcio ũroikara na inyuĩ nĩgetha mũtũre mũmenyete we Ngai onake mũrũ wake Jesu Kristo. Reke kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na mũriũ na roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrogĩa na bamĩrĩ cianyu, kĩrogĩa na mawĩra mothe ma moko manyu, kĩrogĩa na thabarĩ cianyu cia kũraya na cia gũkuhĩ nĩgetha mũgathiĩ wega na mũgacoka wega, na kĩrokoragwo hamwe na inyuĩ rĩrĩa mũgũkoma hwaĩ-inĩ na rĩrĩa mũkwarahũka rũcinĩ, rĩrĩa mũkũruta mawĩra na rĩrĩa mũikĩirie, na gĩtũranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Twasema asante Baba, twasema asante, twasema asante wewe Mungu wangu. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ mũkende Ngai na mũkamũtungate na mũkagĩa na kiumia kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na mũriũ na roho mũtheru. Rĩu geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre agĩe na wiki njega. Gwĩraga ona kwa mũikaranirie na mũndũ ũngĩgũteithia na ndũramenya, hena kaũndũ angĩgũteithia na ndũramenya. Rĩu tũkĩheaga rwĩmbo rwa kuuma Feliz Navidad.
Feliz Navidad. Feliz Navidad.